Amukira ngeithi mwirero wa Kameme TV haria hothe uranyamukirori utuko wa umuthi ni mahinda mangi turanyitanira nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye maria matinda makihanika na ni mwihoko wakwa ni watinda thayu imwe kwemwe nie njitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa Muthoni na tukiambire ni ati thirikari ni yambiriirie mutaratara wa kwendia gicunji gia 15 hari igana gia kambuni ya Safaricom kuri kambuni ya Vodacom Group Limited na muigana wa shilingi bilioni 244.5. Minister wa Kigina John Badi newe wekirĩtie ũhoro ũyũ mũkonde ona gũtuĩka itua rĩrĩ nĩrĩrutĩtwo mahĩtia nĩ mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ũrĩa ugĩte atĩ gĩcunjĩ kĩu gĩtibatie kuma thĩ wa shilingi trilioni 2.5. Kimani wa Ngũnjiri na riboti ĩno. Notithi ĩno yakwanĩrĩra atĩ thirikari nĩ kwendia gĩcunjĩ gĩa 15 harĩ igana gĩa shares ciayo kambuni ya Safaricom. Yugĩte atĩ shares ici iria cikwendio kũrĩ kambuni ya Vodacom Group Limited nĩ cia mũigana wa shilingi bilioni 244.5. Wendia wa Safaricom ũrendio tondũ thirikari nĩ remetwo nĩ gũkũria economy. You see, tũngĩrora ta hĩndĩ ya President Mwai wa Kibaki, kambuni ndĩendagio tondũ nĩ kwendio, yendagio gũ privatize na njĩra nguhĩ yendagio nĩguo ĩtiga gũkorwo ĩonetwo nĩ thirikari. Ũngĩrora kambuni nyingĩ ciendirio hĩndĩ ĩyo yetagwo privatization, rĩu kĩrĩa tũreka nĩ kwendia outright sale. Shares ici cirendio na thogora wa shilingi 34 harĩ oro share, no kũringana na mũmbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro, thirikari ĩrabatie kwendia gĩcunjĩ kĩu na mũigana wa shilingi citanyihĩire trilioni 2.5. Kenyans need to know that Safaricom shares were trading at an average of 45 shillings in 2021, valuing Safaricom PLC at 1.8 trillion Kenya shillings in 2021. And of course, that is before Safaricom even invested in Ethiopia, an investment that is actually becoming a very good decision for Safaricom. Thĩinĩ wa ngirimiti ĩrĩa ĩkĩranĩirwo ya thogora ĩno, kambuni ya Vodacom nĩ ĩtĩkĩrĩte kũrĩha dividend ya mũigana wa shilingi bilioni 40.1 iria thirikari ĩngĩronire matukũ-inĩ ma gũka kũgerera shares harĩ gĩcunjĩ kĩa 20 harĩ igana gĩa shares iria yatigwo nacio kũrĩ Safaricom. Government just became quick because of next year's elections to undersell Kenyan assets because they want Kenyans to see that something is being done in terms of development. But the cost is very high today and in the future. No kũringana na Ndindi, andũ a thirikari arĩa mararĩ metha-inĩ kwarĩrĩria thogora ĩno maya gũkorwo matiarĩ na matanya ma bũrũri o tigagia matanya mao marĩa andũ kĩũmbe na ũguo gũkinyaniria itua ta rĩu. But it looks like the people who are representing the people of Kenya in government in this discussion and sale, they actually sided with the buyers and they decided to sell Safaricom for a song. Ndindi augĩte atĩ thirikari nĩ ĩrarĩ na njĩra ya kuongerera thogora wa shares ici irendagia. Ĩngĩragayanĩrio maita matatũ nĩguo ĩgĩe na goro. Safaricom ya thimũ ya kũhũranĩra thimũ, Safaricom ya minara ĩtagwo towers, na Safaricom ya ũhoro wa mbeca M-Pesa. Cingĩragayanĩrio cirĩ ithatũ, ingĩragĩire na bei ya igũrũ cionganĩrĩirio gũkĩra ĩrĩ kambuni ĩmwe. Mũmbunge ũyũ augĩte atĩ mbunge ya bũrũri nĩyo ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa gũtigĩrĩra atĩ thirikari ndĩratua matua maratwara Mũkenya hathara, no ningĩ akauga atĩ gũkorwo mbunge nĩ yathombocanire thutha wa thirikari ya ũrũmwe kũmbwo nĩ gĩtũmi kĩngĩiga bũrũri hatĩka-inĩ. Itanya inene kana itĩna inene mbunge ĩngĩnyita, no rĩu nĩwakĩmenya mbunge ndĩtũraga ũrĩa mbunge yagĩrĩire, tondũ thirikari mũng'ethanĩro tũtimenyaga nĩ thirikari nĩ ĩrĩkũ, mũng'ethanĩro nĩ ĩrĩkũ. Rĩu gũgakorwo gũtirĩ ũigĩrĩrĩki, gũtirĩ accountability. Ta rĩu mbeca ici ciothe thirikari ĩkombete na ngungo icio ngũtarĩirie hau kabere, securitization, Talanta Board, gũtirĩ document ĩno ĩmwe yanarehwo mbunge ya kuonania ciakombirwo atĩa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.
Na tugithie na mbere ni ati kanjo ya makanitha guku bururi-ini NCCK ni ukiririe ateti aria marahuthira nyanake kwagagia ng'ethaniri ao nginyagia makanitha-ini makiuga ikinya riri ni ugwati munene kuona turorete githurano-ini kinene kia mwaka wa 2027. Ire-ini riu ni mokirire ruhonge rwa ugitiri na undu umwe na borithi ni kwaga kuoya makinya ma kiwatho kuri aria maratabania ciiko ici. Kanjo ino yaritio hindi ya kigomano kiao gia kuhinga mwaka nyumba-ini ya mishemanio ya jumuiya mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu. Jau ya Kinuthia na ripoti ino. Ni mushemanio wa kanjo ya makanitha wa kuhinga mwaka uria ukite thiku nini tu thutha wa gikundi Kenya na kigutharikira kanitha uria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua athomaga mwena wa Kariobangi guku Nairobi, uria wacungiririe rĩera rĩa kuruta maithori guikio kanitha-ini ucio. Kanjo ĩno ĩgĩkũmithia gĩko gĩkĩ na gũkũmithia ateti arĩa marahuthira nyanake gũtabania ciĩko icio. To use violence as a means of gaining political support. The culture of violence has to be rejected by all, and as we go towards 2027, we don't want to see Kenya sliding into the slippery path of darkness and bloodshed as we saw in 2007. Let us make 2027 peaceful. And by doing that, it is by making sure there is no impunity of politicians. Anyone who does violence must be brought to justice. The anger and despondency among Kenyans is a time bomb waiting for the slightest spark to explode. Kanjo ĩno ĩkiuga mũtugo ũcio nĩ wa kũguoyohia mũingĩ kuona thirikari na makĩria rũhonge rwa borithi rũkoretwo rũkĩhingira maitho ateti acio na ikundi icio cia nyanake. We have seen and witnessed that in the last by-election and also in other political activities that politicians have chosen violence as a tool to use in getting votes or getting influence. But we also have seen that the National Police Service and other security agencies, instead of stopping and arresting and prosecuting those who are committing these crimes, we find that the government is condoning them, shielding them, and protecting them. The failure by the Independent Electoral and Boundaries Commission, that is IEBC, the police and other state organs to punish the offenders has given indications of intent to water down democracy. What hope do Kenyans have that 2027 general elections will be any different? We don't have any hope. Ihinda-inĩ rĩu kanjo nĩ yugĩte thirikari nĩ ĩtiganĩirie a Kenya kuona rũhonge rwa gĩthomo na rwa ũgima wa mwĩrĩ no mathĩna kĩondo rita. We have promises on SHA which are not being delivered, and when we talk to the public, they are saying if SHA cannot deliver the promise of health financing, then they should be disbanded. About 77% indicate that they are poorer today than they were 1 year ago. More than 60% would not re-elect any of the current political leaders, from the member of the county assembly to the president. Kanjo ĩgĩikia rĩtana kũrĩ mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria na kũhũranĩra gũtetera ihoto ciao na kũhũranĩra iturwa cia ũtongoria. The cost of living in Kenya is too high and the impact is devastating. The exit of multiple companies from the country due to a toxic business environment has led to massive unemployment, which has led to a radical drop in the purchasing power of citizens, and which has also led to a collapse of small and micro businesses. Magithie na mbere na kuga no nginyagia makinya marũmu makinyũkio gũtigĩrĩra bũrũri nĩ werũgamia ũrĩa kwagĩrĩire. A devastated people. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Jau ya Kinuthia.
Kogena kuo thirikari niranĩire gũtabania gĩikaro kĩa nyiti itemi rũhonge-inĩ rwa mathomo nĩguo gũcaria njĩra cia ũrĩa arutwo a thukuru cia kothi cia ũrigitani KMTC mangĩgunĩka na ngombo cia mathomo kũhĩtũkĩra rũhonge rwa ngombo cia gĩthomo kĩa igũrũ HELB. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo a KMTC, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki oho nĩeranĩire thirikari nĩ gũtigĩrĩra honge ciothe cia thukuru ici cirĩ na arutani a kũigana oro ũndũ ũmwe na indo ngũrani iria cirabatarania gũkinyanĩria mathomo maya. Nĩ igongona rĩa 94 rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo kuma honge ciothe cia thukuru cia KMTC bũrũri-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio gũkũ Nairobi. Hĩndĩ ya igongona rĩrĩ rĩrĩa rĩgwĩkinyĩtio nĩ makiri ma arutwo arĩa mekũhumbagwo thũmbĩ oro ũndũ ũmwe na bamĩrĩ ciao, mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Kithure Kindiki nĩeranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ kũhũra njeki arutwo thukuru-inĩ cia KMTC, akiuga kiumia gĩũkĩte thirikari nĩ gũtabania gĩikaro na anyiti itemi nĩguo kwarĩrĩria ũrĩa arutwo thukuru-inĩ cia KMTC mangĩgunĩka na ngombo cia mathomo. Serikali imesikia hilo ombi na mimi naenda sasa kusanya wale ambao wanahusika, waziri wa hazina ya taifa, waziri wa afya, waziri wa elimu. Wiki ijayo naenda kukutana nao ili tuwapatie jibu. Oho akĩranĩra atĩ mwaka ũkĩte thirikari nĩ kwambĩrĩria kwandĩka wĩra arutani erũ nĩguo kũgacĩrithia mathomo thukuru-inĩ ici. Wizara itapewa mwelekeo ndio tuanze kuwatafuta na kuajiri watu zaidi ili vyuo vyetu vya KMTC viwe na mafunzo bora ya hali ya juu. Kindiki ũrĩa ũhũrĩire ndebe tabarĩra cia thirikari ũkinyanĩria-inĩ wa motungata ma ũrigitani akiuga thirikari nĩ kũgacĩrithia ikĩro cia mathomo thukuru-inĩ ici na njĩra ya gũtigĩrĩra kũrĩ na indo ngũrani iria irabatarania gũkinyanĩria mathomo. Serikali itatoa pesa ya kuhakikisha kwamba all the 18 campuses are made operational in the next financial year so that we can have quality service and quality training. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadĩrwa. Riboti ĩyo mwĩroreri ĩtũnengereria mweke wa gũthũmũra o hanini, ndũgathiĩ kũraya, nĩ ndĩracokereria. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622#. StarTimes is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the StarTimes On app. Absolutely amazing! StarTimes. Enjoy digital life. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Mishori
chicken here. Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Mwirari mwende ni ndacokereria niguo tuthie na mbere na mangi maria matigarite na ni ati thirikari ni itungitio igutha thutha wa igoti nene ria Kirugu ya kaunti ya Kirinyaga kurugamia kwa ihinda wira wa kamiti iria yombirwo ni President William Ruto ya guthuthuria na kuriha andu aria magurarire kana magikuira mirurungano-ini. Akirekereria itua riri mucirithania wa igoti riri Edward Mureithi augite wira uria kamiti ino yathukiirwo ni wigiririki wa commission ya kurira ihoto cia umundu tore waina wa Kiarie aratariria. Yes, please. Mieri itatu thutha wa President William Ruto kuumba kamiti ya andu 18 ya guthuthuria na kuriha andu aria magurarire mirurungano-ini ya gutetia thirikari, riu kamiti ino ndigukorwo ikiruta wira uria yathukiirwo thutha wa igoti ria Kirugu ya kugerera mucirithania Edward Mureithi guteaniria wira wa kamiti ino kwa ihinda. Harĩ itua rĩake mucirithania Mureithi augite wira uria kamiti ino yathukiirwo ni wigiriki wa commission ya kũrĩa ihoto cia ũmũndũ. That respondent, Kenya National Commission on Human Rights, is strongly advised in the language of the Constitution to take steps to secure appropriate redress where human rights have been violated. By way of preparation of the necessary framework for reparations, even for other violations of human rights and for legislative enactments. In the meantime, the order halting the proceedings of the panel of experts remains in force. In view of the public interest nature of the matter, and the apparent bona fides in the pursuit of the framework for reparations for victims of human rights violations, the court does not make any orders as to cost. Mureithi ongereire ati commission ya kũrĩa ihoto cia ũmũndũ niyo yagĩrĩire gũkuruhanio ũthuthuria-inĩ na ũguo kamiti ya President nĩ ĩragarara mahinya ma commission ĩno. No na kuri oguo Mureithi augite kwa ihinda riri igoti ritigũteanĩria kamiti ino ĩrĩa ndĩgũkorwo ĩkĩruta wĩra o wothe. For compliance, the matter shall be mentioned before the court on the 20th of January 2026. And the full reasons of this judgment shall be recorded on the court tracking system shortly. That is the order, judgment of the court today, the 4th of December 2025. Cira ũyũ ũgathikĩrio tarĩki 20 mweri-inĩ wa mwambĩrĩrio mwaka ũkĩte rĩa igoti rĩkaheana mwerekera. Kamiti ĩno yombirwo tarĩki 26 mweri-inĩ wa kanana ĩgĩtongorio nĩ wakiri Makau Mutua, ĩndĩ kĩama kĩa mawakiri amwe na honge ingĩ makĩhanda cira igoti-inĩ wa kũregana na kamiti ĩno. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti-inĩ rĩa Kirugu ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kiarie. Tukirora riboti ĩngĩ nĩ atĩ atongoria matiganĩte kuma kĩama-inĩ kĩa UDA nĩ magĩire na gĩikaro na atongoria a matũũra kuma kaunti ya Nairobi nĩguo gũthimindĩra uge wao thutha wa mũng'ethanĩro kũhana ta ũrambia kwĩyenjera kaunti-inĩ ya Nairobi. Atongoria aya matongoretio nĩ GK Kariuki wa Ndia marenda mũingĩ wa mũciĩ wa Nairobi ndũgetĩkĩre kũhenererio nĩ arĩa matarĩ thirikari-inĩ, kuona nja wa thirikari gũtirĩ na umithio, makĩũria mũingĩ wa Nairobi ndũgetĩkĩre kire kuinio gicande ni mũng'ethanĩro tore Maina Kĩhumo aratariria. Uma mũcemanio wa mwanya ũrĩa ũkũrehete hamwe atongoria matũũra kuma kaunti ya Nairobi. Iruga rĩa ũmũthĩ rĩgĩtabarĩrwo nĩ mũmbunge wa Dagoretti KJ na mũmbunge wa Gũthukio Joseph Wainaina. Mũgeni wa gĩtĩo arĩ mũmbunge wa Ndia ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya Barabara thĩinĩ wa mbunge George Kariuki. Nairobi twaiga! Atongoria aya nĩ mokĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro ũgĩtongorio nĩ Rigathĩ wa Gachagua, makiuga ũteti wao nĩ mũhĩtanu na nĩ wa kũgayũkania rũrĩrĩ. KJ akiuga nĩo menya Nairobi
na matigwĩtĩkĩria mũndũ ũngĩ oke gũthamara kuo. Ũngĩũrio Kenya ũmũthĩ no wĩcirie gĩthurano gĩgekwo o Mount Kenya kana mũtirona ũguo atĩ arĩa angĩ magĩkũnjũrĩrwo miradi magĩkũnjũrĩrwo maendeleo magĩkũnjũrĩrwo kĩrĩa kĩngĩ matwara kabere mũgĩkũyũ no kwanũra na aranũrana na irumi na njino na hohi wajera no ithuĩ twarĩ kuo atĩ hihi twĩ kuo harĩa kabere wĩũrie kĩũria urenda gũtũthiũrũkia ta marinda nĩ ũndũ wake tafadhali mũtigetĩkĩre ũhoro ũcio na mũtikaingĩre mũtego ũcio wa mũndũ gwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua na nĩndĩrenda kũmwĩra kũrĩ andũ mareciria atĩ megũtuĩka nene mũno nĩ ũndũ wa kũrehe ngũĩ gatagatĩ ka Mũgĩkũyũ na kabira iria ingĩ gũtirĩ hĩndĩ Mũgĩkũyũ wiki angĩhota gwathana bũrũri ũyũ no nginya angĩnyitana na kabira iria ingĩ. Mũmbunge George Kariuki ũrĩa uma mũgeni wa gĩtĩo mũcemanio-inĩ ũyũ nĩ ahinyĩrĩirie rũrĩrĩ kwĩmenya matikanae kũinĩra ihũgo marũmĩrĩire mwena wa mũng'ethanĩro. Arĩa tondũ nĩ maracamire thirikari hanini maraugire matingĩtĩkĩra kuma hau. Ithuĩ tondũ tũtũire thirikari-inĩ twahota kuona gũkorwo thirikari-inĩ tondũ kaũndũ ga kawaida tũrekererie bahati ĩyo ũrĩa mũndũ ũngĩ ararekereirie bahati yake tũmume thutha twĩkore ona ithuĩ nĩ twacoka thutha. Andũ aitũ nĩ tũgwĩtĩkĩra gũcoka thutha tũiguane na mũnene wa bũrũri atũtongorie tũnyitanĩre hamwe twĩthiĩ njĩra ĩmwe tũnyitane kaũndũ keho atĩ icio iragethwo thirikari-inĩ tũtũmane ithiĩ icario tondũ nĩ citũ ikinyĩre mũndũ ũcio wacaririe thirikari. Atongoria aya nĩ mahinyĩrĩirie mũingĩ wa kĩrĩma gwĩthema na kaimana na gũthikĩrĩria arĩa marenda kũmarutũrũra thirikari-inĩ makiuga tũtingĩtũra tũcokaga na thutha gũcarĩrĩria mahĩtia na ũguo mũingĩ wĩtĩkĩre kũnyita itemi thirikari-inĩ ĩrĩa gũthondekwo mwaka wa 2027 nĩ William Ruto. Inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mwethurĩire thirikari ĩno rĩ mũgĩthura Kĩaria thiĩ mbunge rĩ Kĩaria ũcio mũramwĩra thirikari ĩrĩa thithinĩire Kĩaria thiĩ oime thirikari ĩyo agacarie ĩngĩ nĩ tũciarie cararũkũ ndĩroria Kĩaria ũcio mũingĩririe thirikari ĩno mũramwĩra oime thirikari ĩno agacarie ĩngĩ. Tunyitanie na president tondũ rekei ndĩmwĩre andũ marũga igũrũ kana thĩ William Ruto nĩ egũthiĩ tamu ya kerĩ. Rĩu agĩthiĩ tamu ya kerĩ ithuĩ tũrenda gũkoroha. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Maina Kĩhumo. Na tukirora maundu megie wĩikaro nĩ atĩ nyũmba cia raithi 5,000 rĩu nĩ irĩkĩtie gwakwo mwena wa Mũkuru gũkũ Nairobi na itanyĩtwo kũneanwo kũrĩ mũingĩ nĩ President William Ruto kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Kũringana na mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya waki wa nyũmba Charles Hinga, tabarĩra ĩno no iretĩĩra gũkorwo ĩrĩkĩrĩirie waki wa ceceni ya borithi, ceceni ya ngari cia kũhoria mwaki, thibitarĩ, nduka ya mall hamwe na thukuru wa thirikari wa mũthingi. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi nĩ egwĩkinyĩtie mwena ũcio na atuharĩrĩria riboti ĩno. Ũthũrimi wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi mwena wa Mũkuru gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi ũrĩa ũtongoririo nĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki wa nyũmba Charles Hinga. Kũringana na Hinga, tabarĩra-inĩ ya waki wa nyũmba ya Mũkuru, nyũmba 5,000 nĩ irĩkĩte na itanyĩtwo kũneanwo kũrĩ ene nĩ President William Ruto ihinda-inĩ rĩa kiumia kĩmwe gĩũkĩte. Even though the people that are living here are people that are coming from the slum, we are giving them a high quality of living, which is what Kenyans asked when we set up the Vision 2030. We say that by the year 2030, we want to have a high quality of life. Where we have provided all the facilities, we've given the hospitals, we have fire engines, we have a fire station, we have a police station, we have schools, we have even ECD centers, and all these facilities are going to help improve the livelihoods of our people. For a moment, this looked like mere talk, it looked like a dream. Now we are living that dream. And what is happening here is happening
across the country. Niguo kwagirithia mikarire ya aria magukorwo cikaro-ini ici, thirikari nireketie gwaka ceceni ya borithi, thibitari, thukuru ya muingi undu na duka nene ya mall. All these facilities, including the hospital, including the fire station and the police, they are all served with piped gas. Okay, so that is, and every unit has that. There is high-speed fiber connectivity in every unit. That also comes in at an affordable rate. The new Mukuru police station is ready for us to occupy, and together with the officers from the National Police Service, we have requested for a few adjustments so that then it's fit for purpose. And we are looking forward to occupying the police station. Ruhonge rwa waki wa nyumba rugatetera tafarira ici rukiuga ici ikue tafarira eno igukorwo na manyumba matanyihirie 13,000 ikiguna aikari makiria 52,000. Tafarira ingi mwena wa Makongeni gitanyo gukorwo ire na maita matatu ma tafarira ya Mukuru. Initially when we were taking the levy and when the construction is starting, people are asking, where are you taking our money? As you can see, your money is being put to good use. There will also be CCTV coverage within the estate, and that is also meant to help us with policing. Haduini Kameme TV letora ni Bataru wa Mwagi. Mwiroreri riboti yo gutunegereria mweke wa guthumura na kuri muthenya wa kanaga kiumia niguo tukoragwo tukigia na ndereti na thiini wa kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dreams, na ndagika nini njokererie niguo tumenye niki matigaritie ungiigira mwaka utanathira. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Usife moyo. Weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira skiza tune tumaini hihinya *811 *48# wegwatira skiza tune tumaini thimwene yakwo mothe *811 *48#. Ladies and gentlemen, Waziri Super Cup is back as Waziri 1X Cup, and it's not just football, rugby and basketball too. Football qualifiers: Kitale done, Webuye done, Kakamega done, and Eldoret done. Round of 16, quarters, semis. Here we come from the 16th to the 27th of December. Sasa ni tiki taka. Who will be crowned winner? See you there. Burdan Kamili, Burdan Satima. Brought to you by the sponsors and partners. Powered by MediaMax. My name is Ari. I made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Live. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before man made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins.
Ngoro yakwa nĩ gũkwambararia ĩkũgocage hingo ciothe, we wanjamithirie irathimo ciaku ũgĩtũma nduĩke mũira wa ũtonga waku. Nĩ thengio nĩ marĩa ũnjĩkagĩra, ona ngũhĩtĩirie no ũthiaga na mbere na kũndathima, na nĩkĩo ndoiga ngoro yakwa ĩgũtũũre thererũkĩte ĩgũcokagĩria ngatho nĩ marĩa ũnjĩkagĩra. Rũgambi rũrũ rwa ngoro yakwa rũthondeketwo rũtuĩke ũira kũrĩ andũ arĩa marakũhũrĩra. Rĩrĩa marakũhũrĩra magathikĩrĩria mawĩko marĩa Ngai agwĩkĩire. Kwĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa hihinya *811 *487 hash wĩgwatĩra Skiza Tune ngoro yakwa tarũgambi thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ ũkeni arĩa othe marakũhũrĩra thimũ *811 *487 mwiroreri mwende nĩ ndacokereria na toria gukoretwo ndakwirira kuri muthenya wa kana ga kiumia nĩ tukoragwo na ndereti na kambuni ya wendia wa migunda ya Golden Dreams Land and Properties tugakimenya kuria thuguri ya migunda etigarĩrĩire. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukinyitanira na Faith Wambui niwe murugamiriri wa wendia kambuni ino ya Golden Dreams. Karibu sana guku gwa Kameme TV. Thengio muno. No geithie mwiroreri kamera yaku nino. Nego kugeithia mwiroreri nie njitagwo Faith Wambui wa kambuni yoikaine ta Golden Dreams Land and Properties Limited. Tukoragwo mwena wa Ruiru kuria BD House gorofa ya gatatu. Karibu sana. Asante sana. Na tukiambĩrĩria hii no ambe tuhuterie project itigarĩrĩire ku. Okay, twina project various project miena itiganite. Twina mwena wa Ekatini, mwena wa Matu, twina mwena wa Masinga, twina mwena wa Malindi na twina ngejeru muno iretwo Konza Ridge Gardens Phase 2 mwena wa Konza. Okay. Yes. Twambĩrĩrie nayo ngeni Konza hihi mawega maria meku. Okay, mwena wa Konza mwena wa Mombasa Road kwi mundu utoe hihi kwi mundu ukuragia Konza ri ingenda guthie Konza kana Konza yo mukite guturehera ri mwena uriku. Konza Ridge Gardens Phase 2 niyo tuoka kuriguria muthenya wa umuthi mwena wa Mombasa Road. Ungirora miaka eigana na mithiru ni kwaruguririo Smart City etanyitwo gukorwo smart city. Yes. Konza Technopolis mwena wa Mombasa Road. Na ngigutinia mbica nicio iria ngwiciria nicio no wikira mukonde. Yes, ungirora hari ogwo kuria nikuo Konza Ridge Gardens mwena wa Konza. Ungithie na Mombasa Road ni ndagika 40 tu kuma Nairobi na ndagika 5 tu kuma Mombasa Nairobi highway. Ndagika 5 tu nikuo mugodo yo wito wa Konza Ridge Gardens ori. No gerora muno kwena makanitha all amenities sie kodo ku. Ogera kwena kanitha eno neo Konza Technopolis city ria etanyitwo gwakwo enyitirire ena eka 500 500 acres neo we mugoda-ini onogerera we kuria mugoda-ini ri ni urona Konza Technopolis area etanyitwo gwakwo is Konza Smart City. Ena mathukuru ena ma universities ena etagwo ena universities techno hubs kira kindu kiria gitanyitwo gukorwo ki Konza kiria ikoragwo gi smart city kwi mwena wa Konza na nikio turoniria atiriri mwena ucio utanakura muno ri tutanathie muno ri toria ungiririkana kundu ta Syokimau ri ungiari kuo kahinda gathiangu miaka 5 guo mithiru ri ungiarorire kuo tone njikarite Nairobi muno ri uthie okona gathia gatengerete tha icio ngithie mwena wa Syokimau reke ngwire nyumba broti itiragurika na riu turoniria atiriri reke tuthie mwena wa Konza smartness ino itanarika ri niki tungika tukona reke tutware muigithia mwena ucio nigetha rucio rwake ri rukahana atia ni akahota gwaka nyumba cia gukombora cia guikara nigetha aria magakorwo makiruta wira mwena uyu wa smart city ri mone ha guikara na nikio tumiruguritie Konza Ridge Phase 2 area turendia 499 499 mugoda we ndagika 5 tu kuma farafara na to farafara ni farafara ya Nairobi Mombasa
highway itora ritagwo atia hena tauni wahituka Konza iyo Technopolis hega tauni karakirwo miaka iri ona ti mithiru getagwo Malili. Malili hau uguo o wahituka Konza no ndagika 7 tu ukinye Malili. Naguo we Malili tauni iyo ri ungirora wega kuria urona uguo ni Malili town. Ungirora Malili town ri no ndagika 5 tu ukinye mugunda-ini witu. Wenda guthie kanitha iku masukuru me hau rugongo o hau tu ni urona sukuru itagwo Kasalama. Hena kanitha wa Kasalama. Riu we kundu kuu ri ni turwera muigithia atiri oka uigithia na ithuĩ umuthi tondu rucio ruhana rwacio Kimau. Mundu hihi ndari na icio 499 cash. Angikorwo nduri nacio ri ni tukoragwo tuheanite mweke wa guka ugoka kambuni-ini itu uka kana ugatuhurira namba itu ya thimu niyo 0718 004455 kana 0726 004455. Ungihora na thaa ici kwina undu me office mekuoya thimu iyo. Namba itu ya thimu ni 0718 004455 kana 0726 004455. Wahora thimu icio kwina timu e office ekuoya namba icio. Na ongenda mafu kwina WhatsApp o thimu icio ndaheana kwina WhatsApp ya 0718 004455 kana 0726 004455. Kiuria giothe ungikorwo nakio ungienda kuria kigie Konza kana project cito ciothe ni ugucokerio. Hindi atwirigaine na mundu gwitwo Fred Kahura murugamiriri munene ni atuhuteirie horo wa kuria makutano hihi project iri ku. Haya twina makutano twina Ushindi Gardens makutano. Ushindi Gardens makutano ndagika 3 tu kuma makutano 3 minutes and 400 meters from makutano. Na niyo turendia 830 shillings. Na gikorwo nduri nacio kashiri hura thimu ya 0718 004455 ni ukuheo mitaratara yoria ukuriha. Ni turhoragwo na payment plan ya kuriha kahora kahora. Uguo kambuni-ini itu ri gutiri mundu tugiriririe ni uguka uge ndina ici kana wenda kuriha cash wambie gwaka tondu niki title deeds cito cikoragwo ci ready title deeds. Woka kindu twikaga warikia kuriha mbia ciaku ri no transfer twikaga ukambia kwigwatira mugunda waku ukambia ku develop mugunda waku o kahora. Riu ri kuma makutano ri no gutware mwena wa Ekatini Matu niyo icokete Machakos. Kuma Machakos tukaga Matu ni tauni nene muno kaunti-ini ya Machakos. Handu hau ri ndagika 5 tu from Matu town twina mugunda uretwo Amani Gardens phase 3 uria nayo bei tuhurite ithanwa tukendia atia na mugunda ni red soil very red. Naguo ucio mugunda turendi 180,000 girigana rimwe ria 80. Ugotumirwo mafu hura thimu 0718 004455 kana 0726 004455. Ugi atiriri mugunda uyu ri mutwaranaga ri tuthia kuona ri ni tuthia muthenya wa Wednesdays na muthenya wa Saturdays na site visit cito tutirihagia tutwaraga free. Oka hura thimu uge no nyende kuona project ici cia nyumu nacio onio kwamukirwo ni andu ni team itu ku office ginya thaa ona ngihora thaa ici thimu icio ni ukuona ni ukugia na team kwamukira ikwerethere more about project cito iyo ya Ekatini tuhurite ithanwa 180,000. Hora 0718 004455 kana 0726 004455. Kuma hau gutware mwena wa Masinga twina project ereto Joy Gardens Masinga na kuoko uri broti ni nini tigarite 199,000 with ready title deed. Onogio ka office ni ukuonio ino niyo title ya broti iri osagurite ti ya mugunda ya broti iri wacagura warikia kuriha no transfer gusaina tugutware tukunegere transfer tutware transfer naguo mugunda ucio ri ni witikiritio tondu mugunda ucio ni waku.
Okay. No wagweta project kiheri na no ugata ito cierede no menye andu ni mathia mundu agakora ni mwagura no riu ugweterera nginya aria magurite mbere mambe marikia kuria kwanyu ri ndoka gweterera aria gikara ni twauma no mbeca twarikania ri mukana iratathi riako warikia mbeca ciaku ri he kiuria andu moragia atiriri na ni muka magakuria atiriri nikio ni twendaga riri kwerethera mundu uhoro wa magunda tondu he mundu hihi umite kundu ataraerewa uhoro wa migunda twikaga atiriri woka warikia he mundu akwiraga atiriri na tondu ndarikia ri nengera taito yakwa taito ri ndingikunengera taito yaku tondu taito icenjagio ni thirikari ti kambuni riu riria woka Golden Dreams ri tugukuonia taito ya buroti yo yaku o taito ina buroti yayo o buroti ina taito yayo ungiokosa gure buroti na bemwe ningukunengera buroti na kuga atia buroti yo ndakunengera ri gutire mundu ungi ugakora nayo gutire mundu ungi nikio twendaga riri woka ri tukamba tugaguthomithia uhoro wa taito uhoro wa uigithia wa migunda guthiaga atia tondu riria woka wanjira ngunengere taito ri hau ni ndona atiriri we nduri na nduhigireire uhoro wa wendia wa taito na nikio ndona riri ngutware makinya uria guthiaga haya woka wari hari he kindu gitagwo agreement ikoragwo binditwo ni watho iyo niyo tuguka tusainanire tuge atiriri ithwe Golden Dreams ri ni twakunengera agreement yeno uthie nayo na ithuĩ tugatigwo na ingi nigetha riri riria wathie ri ikunyitiriire taito ugatoka kwira atiriri na tondu ni warikia ri tugutwara transfer registry tondu thirikari niyo rutaga wira ucio ti kambuni kuma hau ri githe ndwagithie na agreement yaku ugatuhengera 90 working days 90 working days niguo uthia ugakora no ithuĩ tugukuhurira taito yaku ugakora ni kinyire office na tugakuhurira no tukarikania no gathi ukenete kuma hau ri he undu tu encourageaga mundu twakunengera taito yaku ri thie weke kindu gitagwo search tondu nona area yuma under Golden Dreams haya wacoka woya twakunengera warikitia kurikiria hau thie mwiroreri thie weke search kindu gitagwo title deed nigetha ukorwo wi sure nima kambuni ya Golden Dreams ni turi uigiririki ukigithia na ithuĩ umenyage uigirĩrĩki twinaguo tugutwaraga step by step woka woria kiuria wetie wahura thimo uga ni ukwenda guthie site visit twagutwara na team kuma hau wacagura mugunda woka wariha mau mangi tutigire within 90 working days ukoragwo na title yaku okay na oruga mukoretwo kwa ihinda na ni miaka 5 uguo hii muheanite title ta cigana yes tukoretwo kwa ihinda on actually ni hindi tura celebrate 5 years kuma hindi ria kana kau gaciarirwo ka Golden Dreams twina miaka 5 na riu ri ni tuheanite makiria ma title 5,000 taito makiria ma 5,000 kuu ni kuga atia ino ni kambuni ndakwira ni tukoragwo na uigiririki muno na ni twiraga muigithia atiriri hindi ria riothe ukaigithia na Golden na kambuni ya Golden Dreams company Golden Dreams Land and Company Limited tukoragwo twi hau nigetha tugutware step by step ono gigathie ndukora gitumi niki miaka 5 tukoretwo kambuni-inĩ tukiendia wendia wa migunda ri tutire twaigua ati kambuni ni guthirie no kindu twikaga atia tukigura mugunda ri tuthiaga nginya gwa cifu tukoria atiri mugunda uyu ri wari wao mugunda uyu ri waumite ku riu tugeka uigiririki ucio wothe ni undu uria tugoka kwenderia tugacoka tukarehe title under our company's name Golden Dreams Land and Properties Limited riu kuma hau ri ithuĩ nĩ ithuĩ tũgũtinangia mĩgũnda na nĩkĩo ũrona o title ri ĩroka na buroti yayo o title na buroti yayo nĩkĩo ingĩra mwĩroreri wa ũtukũ wa ũmũthĩ wa Kameme TV tuhũrĩre namba 0718 004455 kana 0726 004455 na kiuria giothe ungikorwo nakio kigie weigithia wa migunda twi hau ni undu waku tuhurire thimu umuthi 0718 004455 he mundu ratwirorera haha koria arari horo wa migunda twathie thiguku mau ni agarehe January na hari mundu ungi nake uratwirorera uga ni ndina miaka minini neke njeta eterere mahinda mathia hihi ihinda riria riega ria kugura mugunda ni ririku
ihinda rĩrĩa rĩega rĩa kũgũra mũgũnda nĩ rĩrĩ. Tugaga atiriri he gikoyo kiugaga atiriri thimu riũa rĩtietagĩrĩra mũthamaki. Ũngĩeterera mũthamaki utekũgũra mĩgũnda na ndakwĩra for example na rĩrĩ kũndũ gwĩtagwo Syokimau. Syokimau mũndũ ũrĩa ũtagũrire kũndũ kũu thaici nĩ aiguaga nĩ ateire kĩndũ kĩnene mũno. Before SGR mũndũ ũtagũrire Thika Road roro rĩa gwakire na nĩkĩo thaici ndĩrera mũndũ ũkai mũigithie Conza-Ridge Gardens kũrĩa tũrendia 499,000 nĩ tũhendia tu Christmas. Mũgũnda ũkiona mũgũnda wa 499,000 wenda gĩkaithano kuma bara in the next 2 years to come mũgũnda ũcio ndũkagũrĩka. Tondu thaici Syokimau ndiragũrĩka na noguo tondu nĩ ndirikana tũgĩikara kũu rĩ tondu ndaikara kũu mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru rĩ no thia wonaga kũndũ kũu ndũngĩaciririe nĩ gũgakũra no ũmũthĩ ũyũ ũngĩthiĩ Syokimau ndũngĩgũrĩka na nĩkĩo ndĩrera mũndũ wothe mwĩthĩ thaici wĩna hinya igithia gũra mũgũnda ndũteaga tondu ũngĩigithia na mũgũnda nĩ wĩna future ya ciana ciaku onawe mwenyewe tondu thaici mahinda ũrĩa marateng'era ũngĩaga kũgũra mũgũnda nĩ ũgacaya thutha-inĩ. Tũhũrĩre thimũ ũmũthĩ twĩna mwena wa Matu mwena wa Masinga ona kũrĩa Malindi ũngĩenda gũthambĩra rĩ kũndũ kũu Malindi nĩ tũĩ tourist ni mokaga na twenda 3 kilometers to the beach only. Mwena wa Malindi twina mũgũnda mũthaka mũno wa ciringi 200,000 quarter acre 100 by 100 turendia ciringi 200,000. Hũra thimũ ũmũthĩ ũgĩtũmĩrwo angĩkorwo wĩnja wa bũrũri to WhatsApp 0718004455 kana 0726 004455 na kĩũria gĩothe ũngĩkorwo nakĩo kĩgiĩ Malindi Precious Gardens Malindi, kwĩna Joy Gardens Masinga, Amani Gardens Phase 3 na Conza-Ridge. Ciũria ciothe ũngĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda kũndũ kũu hũra thimũ icio ndakwĩra na kĩũria gĩothe nĩ ũkũhota gũcokerio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. He mũndũ hihi ena mbia cia kũgũra no ndarĩ na gwaka na nĩ ararigwo kũu nakuo nĩ kũraihu mũno, opportunity iria mũndũ angĩhũthĩra nĩ project-inĩ ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ yanyu nĩ irĩkũ? Tũkĩrehe project rĩ nĩ tũkoragwo tũrorete maũndũ maingĩ mũno. Tarĩu ũngĩrora mwena wa Ekatini kwĩna andũ mararĩma, mwena ũcio nĩ kũrĩmagwo njũgũ, kwĩna njahĩ. Ũngĩgũra mũgũnda ũmũthĩ rĩ na maĩ nĩ makoragwo kũu, thitima, all amenities cikoragwo ciĩkuo. Ũguo gũtingĩgirĩrĩria nĩ kũndũ ũkũgũra ũmũthĩ na ũikare, gũtirĩ kĩndũ kĩraga thĩinĩ wa project citũ. Tondũ ona tũkĩgũra project rĩ nĩ tũkoragwo tũrorete mũndũ angĩkorwo ndirĩ na handũ hangĩ ha gũikara rĩ ingĩthiĩ kũndũ kũu rĩ no njikare. Ũngĩthiĩ kũndũ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũgũkora neighbors othe, gũtirĩ kũndũ gũtarĩ neighbors. Mwena wa Ekatini, mwena wa Joy Gardens Masinga, mwena wa Malindi, ona mwena wa Konza nĩ kũndũ ũngĩthiĩ wake na ũikare. Koguo to nginya mũndũ akorwo twathiĩ gwaka ũndũ kaigwe buroti wĩcirie no harĩa ha gũthiĩ gwaka no wĩkio project ĩngĩ. Maũndũ nĩ maingĩ. Tarĩu ũngĩrora project citũ rĩ kwĩna andũ ũrakora nginya nĩ maigĩte ngũkũ, kwĩna andũ marakora nĩ mararĩma. Ũguo kũndũ kũu rĩ kwĩna opportunity ya gwĩka maũndũ maingĩ. Ndũngĩiga mũgũnda ona ũngĩiga mũgũnda ũguo rĩ nĩ ũthiaga ũguo kona atĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ no njige tũbũri twakwa, no njige tũgũkũ, no ndehe mũndũ haha kaira nyumĩte na gũkũ ngathiĩ haha rĩ nĩ ndionaga kĩndũ. Na mũgũnda ũcio ũrakora rĩrĩ mũndũ ũcio waigire tũgũkũ twake rĩ nĩ arendia na akahota kwĩgũrĩra hau next, akendia tũgũkũ twake akauga nyongerera ihaha njararame. Ũguo mĩgũnda-inĩ itũ yothe rĩ ũthiaga ũgakora ona nĩ imbe haha, ona ndĩragũrire haha, ona nĩ ndĩraiga na nĩ ndĩrenda gwaka kana nĩ ndĩrenda kũrĩma. Ũguo ithuĩ tũroraga maũndũ maingĩ mũno tũkĩcagũra project ĩrĩa tũkũrehera andũ magũre. Okay. Kambuni cia wendia mĩgũnda nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma mũndũ athiũrũrũke oke acagũre Golden Dreams Land and Properties? Kĩndũ kĩrĩa gĩtũmaga ndĩtĩye nginya ndĩta mũruti wa wĩra wa Golden Dreams, kĩndũ kĩa mbere ũigĩrĩrĩki. Ũigĩrĩrĩki rĩ hĩndĩ ĩrĩa woka ofici-inĩ itũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ wambaga kwamũkĩrwo wega. Haya ũgakora ofici rĩ andũ arĩa mararuta wĩra kũu rĩ ti ka ofici kaigĩtwo atĩ ka tũtĩ twĩrĩ tũu, nĩ ofici ĩikarĩte mĩaka 5. Kĩndũ kĩngĩ title deed tũheanaga a very clean title deed, na nĩkĩo tũkwĩraga atĩrĩrĩ ũngĩrĩkia kũgũra mũgũnda na ithuĩ thiĩ wĩke search
tondu ithuĩ tũĩ mũgũnda nĩ title deed. That's why tunasemanga title deed is our DNA. Twĩtĩĩte mũno nĩ gũkorwo nĩma nĩ tũĩ title deed ni DNA yetu. Kuga atĩa ũngĩkaigithia na Golden Dreams gũtirĩ hĩndĩ ũkarĩra. Okay. Yes. Tatuhe makinya manini marĩa mũndũ agĩrĩire gwĩka kana kũrũmĩrĩra akĩgũra mũgũnda nĩguo ndakagũthwo. Nĩgetha ndakagũthwo. Ũndũ wa mbere nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo atĩrĩrĩ site visit. Na nĩkĩo tukahũrĩra mũndũ tukamwĩra atĩrĩrĩ tũtirĩhagia site visit citũ. Site visit nĩ kĩndũ kĩa mbere. Ona to site visit amba ũke ofici. Wambe ũmenye atĩrĩrĩ andũ aya rĩ Golden Dreams rĩ mwena ũrĩkũ. Nĩ ngwĩrire tũkoragwo Ruiru ndani. BD House third floor. Ũngĩũka ona ndũragia mũno kana wĩ hau thĩ ũngĩũria Golden Dreams office ciao ciĩkũ nĩ tũĩkaine Ruiru ng'ima ona bũrũri wothe nĩ tũĩkaine nĩkĩ nĩ ũigĩrĩrĩki wa ũigithia wa mĩgũnda mũgĩũka kũgũra rĩ tũkoragwo tũkĩmenya title deed no tũkũheana ũka office kuma hau nĩ ũkwamũkĩrwo nĩ admin wĩtagwo Kabi. Admin witũ akwamũkĩra rĩ nĩ egũgũtwara makinya na ciũria ciothe ũngĩkorwo nacio rĩ tũgũcokagĩria hau ũka office book site visit thiĩ mĩgũnda kĩndũ kĩa mbere ũgĩkinya mũgũnda ona nĩ wonaga marangi maitũ tũirigĩte mũgũnda na tũgekĩra gate na tũkahaka marangi maitũ ma kambuni marĩa nĩ blue and gold. Mau nĩmo makoragwo kĩndũ kĩa mbere mũgũnda ũthiĩ gwitũ wonaga mũgũnda ũkona marangi maitũ ũgathiĩ ũkamenya mũgũnda ũyũ nĩ wake nĩ wa Golden. Kuma hau rĩ ũgacoka ofici ũkanengerwo title ya mũgũnda ũrĩkũ ũkarora nĩma ĩno nĩ ya mũgũnda ũyũ. Kuma hau rĩ waigĩrĩra mbeca ciaku rĩ tũtikũnengere agreement. Thiĩ na agreement ĩrĩa kũnyitĩrĩire nginya title deed ciaku cioke na tũtigiragia gwĩka mũndũ search. Ũngiuga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ rĩ anga ndirawĩhoka kĩndũ gĩkaga atĩa tũkũnengeraga title ya mũgũnda ũcio thiĩ wĩke search ũrore ũkuona wĩ under Golden Dreams Land and Properties Limited. Na ndĩrauga ũguo ngĩtĩagĩra gũkorwo ndĩ mũruti wa wĩra wa Golden Dreams Land and Properties Limited. Hũra thimũ ũmũthĩ ona ũngĩũka rũciũ uge ndĩrenda title ya mũgũnda wa Ekatini nĩ ũkũrutĩrwo. Ũgĩthiĩ mũgũnda ũthiĩ wĩna ukiwa shujaa ũkĩmenyaga niĩ ndathiĩ kũigithia na kambuni ĩrĩa ĩhokekete kambuni ĩrĩa ũmũthĩ ingĩmwĩra nĩ ndĩrenda title yaku na nĩ mekũnengera thiĩ njĩke search na njigithie nao. Nĩ twĩtĩaga nĩ kũmenya indo citũ tũneanaga cia very clean. Okay. Yes. Andũ aingĩ nĩ maumagarĩte magathiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja gwetha. Yes. Na nĩ wĩna kuona gũkũ nĩ tũthiaga ũguo watũmĩrwo mbia nawe ũgakorwo nĩ hĩndĩ maũndũ magwetereire. Ũguo ũkaigua mũndũ nĩ arenda kũigithia no ena guoya tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ ũngĩhoka. Hihi mweke wa mũndũ ũrĩ nja wa bũrũri kũigithia na inyuĩ ũkoragwo hana atĩa? Haya mũndũ wĩ hau nja wa bũrũri rĩ nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ nĩ ũkoraga rĩngĩ ena mũndũ wao wĩ gũkũ hihi atigire nĩ tũmũheaga chance ya kuga atĩrĩrĩ tũtũmĩre mũndũ ũcio rĩ tũthiĩ nake mũgũnda athiĩ one kana haya wĩ kũu rĩ he kĩndũ kĩmwe gwĩtĩkaga kambuni itũ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtũmĩra mũndũ individual mbeca ciaku ũtũmaga kwĩ Golden Dreams Land and Properties account. Gũtirĩ hĩndĩ atĩ rĩu uge ũmũthĩ ngũtũmĩra the director tũtiĩkaga ũguo tũtũmaga nĩgetha ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ rĩ hena makinya marĩa ũrathiĩ namo makuga atĩrĩ ndatũma mbeca na wĩna kũu rĩ bado no ngĩende ĩyo kĩrĩa title deed ya gwĩka search WhatsApp ciĩkuo tũgũtũmagĩra kĩrĩa gĩothe ũrenda. Ũngĩkorwo nĩ mũgũnda wĩku na tũgagũtũmĩra videos cia mũgũnda ũcio okorwo wĩna mũndũ wanyu ũngĩtũtũmĩra ũgatũtũmĩra tũkamũtwara na ũngĩka ũguo he kĩndũ angĩkorwo ndũrĩ na mũndũ wanyu rĩ he mĩtaratara ĩrĩa twĩraga mũndũ atũtũmĩre tũtũmĩre KRA pin yaku tũtũmĩre gĩbandĩ gĩaku kuma hau rĩ tũtigire na tondũ agreement citũ rĩ tũtũmaga no tũgũtũ soft copy ũgasaina na ũgatũcokeria tũgathiĩ na payment plan yaku na gĩkinya 90 working days tũkoragwo tũgũtũmĩire title yaku ona ũngĩenda gũgũtũmĩrwo title wĩ bũrũri wa nanja nĩ tũtũmaga nginya title citũ kũrĩa guothe ũrĩ nĩ tũgũgũtũmĩra. Yes. Project ĩno nĩ ũthiaga ũgakora andũ nĩ moka mũno na hihi andũ nĩ magũra makĩria no andũ matirĩ na mũgũnda ũngĩ wa kwĩrĩra no marauga nĩ tũrendia hana genuineness yanyu ihana atĩa? Ithuĩ rĩ tũngĩrĩkia mũgũnda rĩ ithuĩ wendia witũ rĩ
tokoragwo na system ĩrĩa ũmũthĩ ũngĩgũra broti number 1 the moment ndago feed system inĩ yo gũtirĩ hĩndĩ broti yo igacoka kuoneka rĩngĩ tutikanekora tũrĩ erĩ mũtingĩkora mũrĩ erĩ because ithuĩ tũndiraga na system ya kĩrathi kĩa igũrũ mũno ĩrĩa ũmũthĩ wacagũra broti yaku gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩ kanarĩ ũgoka ũcemanie na mũndũ wacagũrĩte kĩ broti ĩyo na nĩkĩo twĩraga andũ atĩrĩrĩ ndũke wĩigithie ũrie ciũria ndũhũre namba 0718004455 ndũtige guoya hũra namba 0726004455 na kĩũrio gĩothe kĩgiĩ wĩ mũgũnda wĩ no camba gũtirĩ hĩndĩ ũngĩtigĩra na nĩkĩo ithuĩ ta Golden Dreams Land and Properties Limited tũkĩheaga kĩharo ũrio o kĩũria gĩothe ũngĩkorwo na kĩo gĩa gũkũria yes mĩeke ya makutano twĩna makutano Gardens phase 1 tutigairie broti nini muno ona ndiyo kana ikinyite ithano ĩrĩa tũrendia 780,000 na tĩri nĩ ready na kũndũ kũu nĩ gwake biũ ũngĩũka ũhũre thimũ icio ndakwĩra nĩ ũgũka tũgũtware site visit ĩrĩa tũtarĩhagia we every Wednesday and Saturdays nĩ tũthiaga site visit twĩna timu nene mũno ĩgũgũtwara ĩkuonie mĩtaratara ya gũthiĩ mĩgũnda-inĩ itũ kwĩna Success Gardens phase 1 ĩrĩa tũrendia 780,000 twĩna Ushindi Gardens makutano wĩ ndagĩka ithatũ kuma makutano ũrĩa tũrendia 830,000 twĩna ũngĩ we haria ndagĩka ithano tu kuma makutano uretwo Success Gardens phase 4 tũrendia 650,000 o gĩkũ uretwo Success Gardens makutano phase 3 ũtigarĩte broti o inya tu tũrendia 750,000 na kĩrĩa kĩratũma bei icio itigane rĩ nĩ gũkorwo rĩrĩ tarĩ ũyũ ũngĩona Success Ushindi Gardens ũyũ wĩ ndagĩka ithatũ tu kuma makutano ona ũrũgamĩte mũgũnda-inĩ ũguo rĩ ĩno makutano nĩ ũramĩona ũngĩrora nyũmba ĩrĩa rĩ nyũmba ĩrĩa ĩ mũgũnda-inĩ wa Success Gardens ũyũ nĩguo tũrendia 780,000 ũyũ nĩ mũgũri wakĩte ũngĩrora mũgũnda ũcio nĩ mũgũnda mũthaka biũ ũngĩgithia gũkũ rĩ nona ona mũgũri ũcio atrustire Golden Dreams akĩmĩona ũguo ndĩrakwerethera ũhoro wa taito ũkĩmĩhoka na thaa ici nĩ mũndũ ũnĩte taito yake na akambĩrĩria gwaka ũguo nĩkĩo ndĩrera aigithia atĩrĩrĩ neroreri a Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ tũhũrĩre thimũ 0718004455 kana 0726004455 na nĩ ũgũcota gũcokerio ciũria ciothe ũngĩkorwo wĩnacio ciĩgiĩ ũigithia wa mĩgũnda kana wendia kana ũgũri wa mĩgũnda kuma Golden Dreams Land and Properties Limited na tukoragwo harĩa Ruiru BD House 3rd floor karibuni sana na kĩũrio gĩothe hũra thimũ icio ndakwĩra na nĩ ũkũhota gũcokeria tondũ thaa ici tũraria rĩ hena timu ĩ ofici na nĩyo ĩra receive thimũ icio wenda gũtũmĩrwo WhatsApp rĩ thimũ icio cina WhatsApp kĩũrio gĩothe ũngĩkorwo nakĩo rĩ tũhũrĩre ũmũthĩ na nĩ ũgũcokerio Wambui mathaa maitũ nĩ mathira ciugo cia mũico ciugo cia mũico nĩ gũcokeria wa mbere nĩ gũcokeria kambuni ya Golden Dreams and Land and Properties Limited ngatho nĩ gũtũhe mweke wa kwendia mĩgũnda ĩrĩa genuine with very clean title deed na no ngũhoya mwĩroreri wa Kameme TV ũmũthĩ tũhũrĩre thimũ icio ndakwĩra 0718004455 kana 0726004455 uga nĩ ũkwenda gũtwarwo site visit ona mũthenya wa rũciũ nĩ tũgũgũtwara ũcoke ũngĩkorwo wĩ nja wa bũrũri rĩ ĩtia mabu cagũra mabu angĩkorwo ũrenda Konza angĩkorwo ũrenda makutano angĩkorwo ũrenda mwena wa matu gũtirĩ project tũtangĩgũtwara ũthiĩ ũkone na kwĩna Malindi tutwaraga andũ na ndege na no ndĩhoe tũrendia broti cia 200,000 kuota na kwĩna 199,000 mwena wa Joy Gardens Masinga kwĩna 830 mwena wa makutano kwĩna 780,000 mwena wa makutano na kwĩna Konza Ridge phase 2 ĩrĩa tũrarugũririe ica rĩtarĩ haraihu tũrendia 499,000
100,000. Hũra thimũ itũ 0718004455 na nĩ ũgũcokerio kĩũrio o gĩothe ũgĩkorwo nakĩo kĩgiĩ wendia wa mĩgũnda kana ũgũri wa mĩgũnda. Thengio mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na gwĩtĩkĩra kũgayana na ithuĩ, no wacoka ũthiĩ ũgeithie mũndũ ũgĩtwo Fred Kahũra. Karibu sana. Mwĩrore mwende tũkũnyitanĩire na Faith Wambui, niwe mũrũgamĩrĩri wa wendia sales manager kũrĩa kwa Golden Dreams Land and Properties. Nĩ kambuni ĩkoretwo ĩkĩendia mĩgũnda yuma tabarĩra ndĩhĩre o mũthenya moka gũkũhĩgia gũkwĩra atĩ tĩri ndũbuthaga na ningĩ kũrĩa tene ti gũkoroka wĩigĩre kanyamu rũciũ rũtiũĩkaine. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩri na njĩra ciĩko ũmwe wa gaki wa Mũthoni ũngĩ na ũtukũ mwega, Ngai akũrathime.